Mogarũrũku marĩa matabanirio rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani nĩ thirikari matanyĩtwo kũruta mũrĩmi ũkombo-inĩ wa thĩna na kũmwĩkĩra mbeca mũhuko, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ arĩmi aya. No kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre no kũhutĩtie arĩmi a macani ta Akenya arĩa angĩ. Harĩ ona challenge tondũ economy kana uchumi nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, na no twende kuongongerwo makĩria cikinye ciringi 30, nĩgetha ona ũrĩa ũratua macani atuĩka wa kuongererwo mbeca icio. Tũtikuongererwo tũrĩe tũrĩ ithuiki, nĩ tondũ tani nĩ ngoragwo na atui a macani o mũthenya, ndiagaga andũ kumana na no nyende onao, tondũ no Akenya magĩe na kanyamũ mangĩkĩra mũhuko. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ kĩmacũngĩrĩirie kũwaikia ihoya rĩngĩ gwĩ thirikari kũmongerera marĩhi ma o mweri kuma ciringi 25 harĩ o kiro nginya ciringi 30. No ũke haha no ũtue cai na ũterwo na mwene macani macio ndangĩkũrĩha, tondũ nĩ mate nĩ mateo, na nĩkĩo ona twĩna thĩna mũingĩ, tondũ warora cai ũrĩa ũrĩhagwo, ona wathiĩ bengi no thĩna, tondũ wĩna rũni, wĩna mathĩna maingĩ. Koguo tũngĩongererwo kanyamũ kanini, onokorwo anga ikinye 30, no wega, nĩgetha nake mũtui wa cai akona gĩa kũrĩa na mwene akona kanya kanyamũ. Oroho arĩmi aya no morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre bataraitha nĩ yakinyĩra arĩmi othe mbura nene ĩtanakĩa, kũrĩa ningĩ morĩtie ambunge a kũrĩa gũkũragio macani gũthiĩ na mbere kũmatetera. Bataraitha nĩ ĩracereirwo, ona rĩu andũ arĩmi matirĩ marona, na rĩu riũa nĩ rĩara tũrorete Januari. Guo nĩ kuonania bataraitha tũgekĩrwo mweri wa ĩtatũ na ĩyo ĩngĩ ĩcoke yũke June. Koguo arĩmi ti akenu nĩ ũndũ wa bataraitha. Nĩ tũkwenda thirikari, His Excellency Rigathĩ wa Gachagua, aingirie kati. Ambunge arĩa tũthurĩte maumĩte kwa macani, nĩ tũramoria macamanie mahĩtũkie watho wa gũteithia mũrĩmi wa macani, macoke especially mũmbunge witũ wa Kangema, Mheshimiwa Kĩhũngi, onake tũramũcokeria ngatho, tondũ kuma rĩrĩa aingĩrĩirie ũhoro wa macani, mbeca cia mweri nĩ cirongereirwo irakinya ciringi 25. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.